toka ina kesi ya yete tawa Yesu wa mama na ninaga ni bosi ya mata. Aja asali nyoko ya wajeri na mundu gwitwa gathenge ukaiya roha ugeithia ndugu tondu mwe ukai mahore iwe kama giuka kama geithia DJ kama geithia ndugu kama geithania na acio tugiko andu a family na makoro hao na ndikahe mwingi wa nyimbo ici tondu ni aineto mainaga nyimbo cia mataro weguko nigetha mageithania aya tukwambiriria na mwena uria nyoko ndukigeithia Mulega niko. Ekayo mo. Itakuwa nyoko ya jeri. Mulega. Na nije tago wanja sali kana mtoto wa Kiambu. Tumuku Yesu Kristo. Kuna wa Yesu roka. Alige toka yetari ndiga thenge. Udile boleta mo. Mati ene wito inyothe no kinya tohandie. Muthiku na mwana ndaya tutwirezira. Tiga baby ewe korara matine no kone kwanywa kinyo nyinge murago asante. Oh nani tukioreni na majigwera wewe hunanake wethera iroda cia kere kayo kwanda kuatananeke na ngai ukira thimanaga ogioe mathina geraira ogithaitha Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Beti ya manega atabulea tangani na aini tondu nidona mbidhani kwa birabia. Karibu sana sana chairman, unapo ndani ya manamako. Thank you. Tuhurine Debwa Bur Pastor Roberega.
na hoka mundu mwethe kiasi ngeithia wega uguo kiundu kiega tageithia mundu high five umwire ikara kiundu kiega kuria andu tu mahuthikaga tu o guthukia igongona na ti no ndu ngina gwĩka ekithia wakora mundu riu urageria kumwira ruhe umirie tageithia mundu high five rĩngĩ mwĩre urepingia nini tiga gũtinda wĩyũmĩtie Sergeant no twatigeire ũhoro wa kwĩyũmia ũcio no tugaga atũragio nĩ kwĩyũmia we ũreyũmia nĩkĩ na tuge Sergeant rĩu nĩnjĩtagwo Gĩthae no protocols observed Father witũ tondũ nĩarĩkĩtie gũkinya na Bishop witũ Bishop JJ Bishop Kuria Reverend Mwangi Zakayo Pastor Ann na Elder Kigomo na andũ arĩa othe twĩ nao amagegania na atongoria aitũ hamwe na ini niĩ njĩtagwo Gĩthae mpendwa kana wa Daisy na nĩ ndanakorwo ndĩna kĩũndũ gĩa kĩrĩma tiga mũrandũnyire na rĩrĩa mwageririe twakĩgeririe kwambatia baba kĩarema tũkĩmwĩra nĩ kĩanyu na no mwĩke ũrĩa mũkwenda nakĩo ningĩ kĩramũrema rĩu nĩ tũkinyĩte handũ ha kuga tũcokeriei mwatũcokerie tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka nakĩo rĩu twĩ nakĩo tondũ nĩ kĩmũtoretie biũ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũra atangathi na nĩngwenda atangathi arĩa twĩ nao moke haha na ihenya ona mwĩrĩrĩ gũkũ gũkaga wamba kũrũgamio hanini na please tũngĩka ũguo nĩ tũgũthiĩ wega na ihenya na tondũ nĩndĩrona Jeff Kĩgwa arĩ haha rũgamĩrĩra ciake othe Salamikeni hewani huku mliweka mno makiria na familia ya Sir James Ngai tongwe hinya na rugamena inywe na uceragire na muhure maithori njĩtagwo First Officer Jeff Njoroge tukoragwo nawe thĩinĩ wa Kameme TV mũthenya wa Jumamothi kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 cia rũcinĩ. Sir James nĩ mũrata wakwa umemerekeire mawĩra-inĩ ma MC tũkĩte kũrũgama nake ta arata. God bless you all na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwĩyumĩrĩtie. Asanteni sana. Asante sana. Rĩu ningĩ ndaiguĩka tarĩ ga soprano ndĩrararia nako hũrĩrai mũgambo ũcio hana njenerĩte rũhĩu thengiũ mũno ndĩrenda gwĩta kana gũtambũra content creators othe marũgame meke andũ ũguo thengiũ wĩra wao nĩtũtambũrĩte mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kũrĩ andũ angĩ tũrutithanagia wĩra nao na makarutithania wĩra na Sir James. Sir James nĩ watungatĩri, nĩ wa ini, nĩ wa tangathi na nĩ wa andũ arĩa matũmaga tũikare wega tũrĩe na tũhũne na tũtimatengũraga tũmetaga investors na investors arĩa twĩ nao gũkũ othe no nyende marũgame meke andũ ũguo. Nĩndĩrona engineer Njũrio handũ, nĩndĩrona maingĩ nĩndakuona ũkũgeithia andũ ndagĩka ĩmwe o ndagĩka ĩmwe. Nĩ gĩtonga gĩakwa na gĩtonga gĩa Sir James gũthĩrĩrio wega akoragwo na mũkawa mũnene kũrĩa Lavington wĩtagwo Miale na nĩ ithuĩ tũkĩũgathagĩrĩria. Mwathani agũcokanĩra agũcokanĩria njĩtagwo John Maingĩ nyumĩte harĩa Rubukia no biacara nĩ harĩa Miale Lavington. Sir James nĩ mũrata witũ mũno na Sir James nĩ mũndũ wa maũndũ nĩakoretwo akĩnyitanĩra na ithuĩ maũndũ maingĩ mũno ona nĩkwĩka handũ ndarĩ na kaũndũ na akĩnyitana ngoro theru mũno. Twĩ haha nĩ ũndũ wa tũhũ, twĩ haha nĩ ũndũ wa ũma na twĩ haha nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra. Mũrathimo mũno, asanteni sana. Asante sana. Gatishara nĩareherera anjĩra nĩtuongererwo ndagĩka ta 5 nĩgetha investors mageithanie. Koguo nĩngũhoya Njũrio engineer mũrata wa Sam mũno na no gĩtonga gĩakwa twĩna Sir James o ndagĩka ĩmwe ageithanie na no
gitonga gia Gacara. God is good and all the time. Sina mengi, sitaki kuongea mambo mingi mbele ya hii mafuta yetu iko mbele yangu. Ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya St. James. Mungu aonekanie na mwenye ameenda, Mungu amweke mahali mema peponi. Asante sana kumuhurira rwego wega wina gitonga kingi gia kwa guku na ni mheshimiwa kuma kuria Ikamba-ini. Mheshimiwa, kuja salimia watu dakika moja. God is good and all the time. Mwathani agocwo rĩngĩ mwĩasio ingi. Majina yangu naitwa Anastasia Muthini Mwendo kutoka Ukambani, mahali inaitwa Yata. Na nimekuja leo kupeana pole zangu kwa St. James. Amekuwa rafiki yangu sana, hasa wakati huu ambaye amepoteza ndugu yake. Mwaka uliopita March nilimpoteza mume wangu, na marafiki wengi walikuja kulia na mimi wakanipea pole. So siku ya leo nikasema after nimezika mume wangu nimekuwa siendi mazishi, kwa sababu unajua sio rahisi kupona. Hata najua kwa St. James na familia yake itakuwa ngumu sana, lakini Mungu yupo. Mumtegemee tu Mungu. Hakuna kitu kingine mimi naweza waambia. Wakati nilikuwa naambiwa pole, nilikuwa nashindwa hao watu wanasema nini, because hakuna mtu anaweza kukuelewa, si ndio? Hakuna mtu anaweza elewa hiyo pepo yenye brother yake amewacha. Ile kitu mimi naweza waambia, nawapea pole zangu na tutazidi kuwaombea. Sitaongea sana. Ile ya mwisho ningetaka kusema kabla nirudi huko kwetu Ukambani, uniruhusu tu nipitie pale mlima nikuze mlima leo. Sawa? Umeniruhusu nikakuze mlima? Asante sana, Mungu abariki. Amen. Tupigie makofi vizuri sana mheshimiwa kwa Ukambani ambaye pia ni investor mkuu wetu. Kipindi kiu turekirio ni mwana wa ithuĩ tutwendete muno na tugatia urugama na ithuĩ muno ni gitonga giakwa na ni gitonga kia iria ingi na ti ungi ni Tama Mobile Spares. Tumuhurire rwĩro wega muno. Karibu sana mheshimiwa. Tugwĩte mheshimiwa ihororete rĩu. Tumwombe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Thank you muno MC wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnyenda mheshimiwa ndona nĩanjia kũratha. Ndiramenya kũratha nginya ha. Ndĩmũkenu muno ũgĩũka gũcakaya na St. James is our brother. Na pole muno nĩ gũtuo nĩ your own brother. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ kũrora legacy ĩrĩa atiga. Your legacy is the line you touch. Ũmũthĩ ũyũ, God forbid, my brother agĩtũtiga. Mũtũrĩre aratigire ahutia, that is what matters most. Na kĩu nĩkĩo kĩririkanagwo. Ti ngari iria ararĩ nacio, ti mbeca iria ararĩ nacio, ti biacara iria ararĩ nacio. It's the lives you touch. We wahutirie ũ, wanyitĩrĩire ũ, wanyitire guoko ũ, wateithirie ũ. That is what matters most. So poleni sana kwa familia na kumutigĩra kiugo gĩthĩ-inĩ wa 2 Thessalonians 3:16 kirauga na ke Ngai mwene thayũ wothe aromũhe thayũ na ikare hamwe na inyuĩ. Thank you muno na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you Tama. Nĩkũrĩkia tũrarĩkia na Martin ndũnoimĩra haha andũ arĩa twĩtaga investors ano andĩkĩte andũ na rangi wĩtagwo merchant. No tondũ ndũnoimĩra gũtambũra ota mũini atĩ Sunday twĩna igongona inene mũno Ruiru Stadium rĩa Martin wa Janet akĩrugũria nyĩmbo ciake igĩrĩ tũkĩhoyagĩra ciana iria ireka igeranio nĩgetha ikorwo irĩ njega na ithome wega. Mũgetĩkĩra tumĩre Sunday nĩgetha
tugitambure uhoro ucio wa Martin wa Janet na kirathimo giake gitagata-ini oro kiu ni ngwenda gutambura Joel rugama Joel na mundu gwitwo Brandon na Gachara wagiriru uyu murona ni tondu wa wira uria anake aya maturutire mundu gwitwo Brandon Events na Global Events na Chaga Events ni matumite tukorwo na igongona riega na ithaka na ni party itu na no nyende tuma appreciate na rugiro wega wa pendo Ngai amurathime na mwike wega gitagata-ini kiu ni hoka mundu ungi ningi wa magegania witagwo Ngaru ya Julia na tondu ndirenda gwita Magdalene nigetha turehere father ni kwenda Ngaru ya uke haha na muke na St. Junior ucio muka nake ainia wothe ni mahutĩtie mũndũ kĩhungo kĩmwe na angĩ makaina makegandara na tondu rĩu ndirĩ na ũhoti ũngĩ ũkĩrũkanĩte na ũrĩa ndĩ naguo thaa ici rĩu ndagũtigĩra kĩgongona na atungatĩri arĩa me harĩa ta mũthaiga ũrĩa ũinaga atĩ Jesse Maigũkũ kana nĩ mũinũkire atũĩkanitha mwariganĩrwo andũ aitũ nĩ tuge gũcamana nĩ ũgĩrũndũ tondũ nao mama wa Kambonia anini thenge njĩtagwo St. Junior aka Simba gwitũ nĩ thubukia haya Ngaru ya Julia thank you mũno ũrĩa ndaikia mandũhĩrwo wega kĩhũre karoĩ thank you mũthikabu wakwa o hamwe na atungatĩri othe me kĩgongona-inĩ Ndama mũrata wakwa o hamwe na cirika mwena-inĩ ũraigũka mũnjĩke ũguo geithia nĩ indo high five mwĩre hai ũkĩmũgeithia nĩkĩo mwĩre hai niĩ njĩtagwo Ngaru ya Junior ndoka nĩ tondũ Sir James nĩ mũrata wakwa hamwe na famĩlĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngoro ndĩ haha ndikwenda kwaria maingĩ ti mũtugo wakwa gũcererwo ndacererwo Bishop ũngĩetha wĩra ndacererwo ũngĩetha wĩra rĩu ndakiuga nĩguo gĩkiuma gũkĩhama inaga rwĩmbo ndĩ kahĩĩ kanini ndaugire Jehova wĩ Ngai mũnene tũine wĩ Ngai mũnene Jehova wĩ Ngai mũnene